my friend, my bishop, ndugu yangu Mheshimiwa Kamau Migwe, Mjode, Mheshimiwa Karagwa Maraya, Adamu Dama, ukutiri mundu ikara kwa kagutu Mheshimiwa. Nyoko menyera. Tondu ukututaga athejeri Ngai na atongoria. Cio kashukuru msitu. Katigwe Reverend Maina, asante sana na aratothe Akamau Migwe na kanitha uyu. Bwana asifiwe. Tugethenie ciarere-ini. Asante sana. Bishop ndakena muno. Na nilikoretwo ngithianga uguo tutiriganire na Kamau Migwe. Nyambere muthitake tondu aranjirire muthenya wa iyo. Aranjirire tu mathiko-ini. Hindi iyo nginya akanjira hindi iyo wiki. Tunoho arakinyoneire turi kuria gwitu muno wa murimo uria ungi. Na ndaiga no nginya njuke because I'm very proud of this church. Na muno ni tondu ngoro ya Kamau Migwe ni kanitha uyu. Ona ukimuhe maundu mariku manene makia kamigunda kaki ugiona undu Kamau wendete ukira mutumia wake na Uhuru wa Kenyatta. Nĩ kanitha wa magegania. Ngoro ya Kamau Migwe ni kanitha uyu. Ndari haha na ngiuga no tukwamba kanitha no ringe. Ciugo icio maraikagirio ati kaba muthondeke kambuni. Ona ni ndaingĩirio thĩinĩ wa mtandao ndaiga nĩnjoka gũkũ. Na kuma rĩrĩa njĩrĩgĩte haha nĩ kambuni nyingĩ mũno cianambĩrĩirio na cigeka atĩa na ikagwa. No ĩno kambuni ĩno ya kanitha ndĩreka atĩa ndĩrĩ yagwa. Koguo acio maraiga kaba tũngĩrakire kambuni nĩyo kambuni itũ mũndũ agake yake harĩa gwĩka atĩa tondũ nĩ soko huru. So nimefurahi sana na njuge itũra rĩrĩ rĩa Kibishori itũra narĩo rĩ ngoro-inĩ yakwa. O ũguo cubika gweta Kamau Migwe nĩ warĩithagia wĩra wa barabara ndĩ gũkũ ndĩ mũmbunge. Na ndamwĩra bara ciothe ciuma kũrĩa kwao tondũ nĩ mũndũ wajikaragĩra mũno. Ũngĩona bara nyingĩ nginya Gatundu, out of the 430 km ndangire Gatundu nginya iria ndatigire budget-inĩ nyingĩ yagucire na gũkũ kwao na ciothe ciarĩkagĩra Kibishori. Bara ya kuma kũrĩa Thegi tukimĩrĩkĩria bara ya Nembu haha tondamwĩraga mũrigania wĩkĩ. Ona gwakinyire handũ agĩũka akĩrenga bara mbia ciakwa cia Gatundu ndĩmũnengerete agĩtwara haha Marigĩ. Bara ĩno ya Marigĩ kwamba tongo ona nĩmonaga yandĩkĩtwo nĩ ya Gatundu yakinya kũrĩa kwa Mr. Gĩcaru kũrĩa ũguo nĩ tondũ ya kũrĩa Gathirũ-inĩ tondũ mũrigania wĩtha. No hĩndĩ ĩyo tondũ ndarĩ vice chair wa kamĩtĩ ya bara mũthenya ũmwe tukĩnyitana engineer wa Nembu etagwo Akũrũ na Mĩkũĩ. Kĩroko kĩmwe tũgĩũkĩria kagwarĩtie ngĩmwĩra Kago nĩ hĩndĩ bara ya Mau ĩrathimwo. Akĩnjĩra Kego rũciũ ngĩmwĩra hapana na kwa ima harĩa akĩamwĩra nĩ athiagire. Ngĩmwĩra oka tũgetetere tondũ gwitũ ndarĩkia bara ĩno ya tĩri mũtune ũguo nginya Kĩgumo Gathũgũ. Bara ĩyo ndamũkĩrie thaa ĩmwe Katigwo Migwe na andũ acio nĩmaregete makaiga Mau ndiageraga hau. Na niĩ ngĩmera tondũ rĩu ndarĩ wara mũingĩ ona okorwo Mau ndiageraga hau no mathiaga gũthuguma na magĩtĩkĩra. No ũguo bara ũguo bara ya tĩri mũtune koguo nĩrekarĩka Migwe tondũ we nĩ wamĩtire Migwe ĩno yarĩka tondũ nĩ yakwa ũkamĩta mathugumo ma Mau tondũ nĩ ndamĩkĩrire ũguo na akiuga bara ĩyo ĩhĩtũkio nĩ no wara. Indo ici cia bũrũri ciendaga wara. Mũndũ agucagia na kĩ ũmũthĩ ũguo ũngĩra mũndũ ta wĩre Mheshimiwa ona wa Mũcomba ambie bara njerũ ndangĩhota. Bara ici mũkũrĩra tondũ mbia iria cironekire cia kũrĩkia bara nĩ bara iria ndambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kuo. Na hĩndĩ ĩyo no ndokaga kũngamwĩra kũrĩa tene ti gwĩka atĩa na ũũ nĩ werũ wendaga kĩ yaĩtia mũgwega atĩa karĩa ngarangu. Koguo maũndũ moneka o hĩndĩ na ihinda rĩaku kagutha ũcoketie na kwanyu kũrĩa gwitũ Gatundu ũngĩthiĩ ũnjĩre no wanyonera ndona mũthũngũ ake kilomita cia 20 cia rami cinyitanĩte ndingĩona gwa gwĩkĩra tondũ ndekĩri guothe ũgĩthira.
gutire handu hai more than 15 km tiga bara ha enda ugiciru tiga yo tu gutire bara eki ijitarite more than 10 km to twarikirie ndo ciothe tondu ondo na ke na hinda riaguo ona riri haha Sofika na Sofika ne hindi rai muguru otanie eta moyagira muno na hindi aina mitini turaigua kiamuno rau kainira mutwaro uguo kire kiramenyaga ati ndamoyagira aige mitiri ajie guthomera agongo akirwa ringi no ithuothe haha urona haha Karagu we are one family tuture tuta family aya othe urona haha hati mundu itarerete kogi uyu investor hao mundu naretwo ne mundu burudi aya othe urona na inia nyonire Phyllis Boothia haha na utinga mbere Benno ika twikira Phyllis Boothia kuria St Andrews na agitwara Eugene Wamaru yo ni miaka kenda koguo twikaraga uguo tugathire rimwe twako twi hamwe ningi tugatigana bendigethae tuture nake kampeni cia kwa ciothe unatothomaga nake na niwe nyirite nyimbo cia kwa ciothe tigane hindi wengi mathire kuhaica kirima tukimena no mahaicire ngima na tuthiaga uguo na tutire twahitania we are one solid family koguo honeka undu ta uyu tukanyitanira ni njokerie Ngai ngatho Bishop kuginya aria nginyitie tondu kuici kwingi ni kuona mengi na ni nyonete maundu anaigua Sofika akigweta tiete ni orite muno tondu ndarona maundu ni kuririkana mwaka wa 2021 iria bara ya takataka na Jubilee kieleweke yaimirire ngithi kwa mwana kwa toka iburi haria gutire mundu eciragia ati no ndie giti na kiama giakwa from nowhere tugithie tugitukura Uhuru na Jubilee na ngiria giti na bara ciakwa ciambirie hau ria andu monire ati haha he undu hakiuka nginya acio mararwo muthi hindi iyo manyitanire makianjia kuhura bara ahurani ahuru othe makinyitana niguririkana ngirugama uguo giti kia gavana 2022 acio othe maraigua muthi Mheshimiwa Kimani Ichung'wa makinyitana Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua Mheshimiwa Ndindi Nyoro ati makinyambikira haro tigitumi kingi aithutire wake makiona ni no ndaigite guthio hiki na ngari ene na macinde cia muhikania ni mutino no guraiga hindi iyo no gutraiga umuthi kwe andu agimaroka gucenjeria haha iguru ni ndiracenjeria haha iguru he munyura guraigire Ngai ndekaga atia ndacenjagia na ni no magira Ngai na nyambute no ndigucenjia because ndakionete maundu maya na ndamwirite I had said na ngimwira mundu amenyaga kure imite ti kure ngete atia ti kure rorete so matiathikirie hindi iyo muthingu mararua so vinga botika nani wata wakwanjia kurogwo nduke Kanyau ga gukorera irio urogi turaiguithania wata ugakorogwo nduke Kanyau ga gukorera ki irio urogi na so vinga ndungirogwo ndiku na andu agaturu mutingirogwo ndiku na andu akiambu mutingirogwo ndiku na andu a Mount Kenya mutingirogwo ndiku tondu ni ndi mundu farm I am not a sycophant ogo ni sycophant mureta muna wako igana atigu you have your fair share sycophant ni ingi muno left and right no ni jitigetie tigira wa thirikari tutakaira wa Ngai Reverend Maina tuyaho guna coalition government we akore igoro na riake yago na tuguthi uguo na tutikage na haraka ni da kai zo igo guzairo kanila na tukujiro ni bishop aiga tutikage nake tuno nikirathimo kireka atia kiroka hindi ogio gathikiriria mahunjio tuguko hujira kadu kwa bishop tuhunjio enda ukinyete tukwire twathiriri niki wakihika kirathimo na ni ugakeroka Sofika hindi wa tutikage kuthio Facebook tutikagerie mothe ya bishop arago
koguo tuge ondo nake na inda ya guo igiota gwitwo karimu ndegere ha guo fareno ya tiri mutune rikeri ile kitatho ndikithirie hindu na ile mutitirikana nacio na ile thitimeta mwe ile mutitirikana nacio mutireke tutera Ngai andu itu na muhoere na muge hitho ile gwitire yake tondu cio ke nicio nyingi na mutiko tuturathi riu tuna by election ciroka turahinga IPC twakenera Ngai kagure sofinga icio by election tugutwara ndu makinye guku urio toi twewodi yako muthai thina wa Githunguri constituency MC wa huko ni mwona pia wake etagwo Wanyutu wa Meru na wake amagiakwa na ndarathuriro hoi athurirwo kina kiama giakwa ota MC wa kule Mwihoko ota MC wa kule Juja ota MC wa kule Mutuine kule mwana wa Dagureti sai tutukugana na andu na hii turarugama na kiama gitu gia chama cha kazi na ndina matokoreti nyingi muno guku na turenda na tutiriga no ithu onacio ke mundu kena kiama giake ciumburane na ni ndikura kwa mundu akiuga ati ithu turagayania andu turithini ithu tore ho mbere acio maroka ni maroka gwika atia kugayania na no twamerite riu muthi no mutukana maraika gatu maraiga wika mahitia ti uru mahitia ni wika atia ni gucokera koguo tikora kwaria muno ode muria ndo Githunguri niko hapa kindu tagwika one thing I promise you 2027 ni ndiko dawa yako hayo ni mundu ngodawa yako hayo ni raia ya baba no hori ya wiki ore akadabire ukaigathi joe karamu ndigera ndute wira karamu ondo na wende yake yagu karamu ndakaigathi joke joe gaka ciumburane gatigo ya ndoitu na ndire na maitho ndirona ari na matu ndaigua ndathikiria ndoitu ndona raini haha ya andu makiro kanitha turute mbeca ndera karagu ndamwira hindi we ngimukiuga kanitha turute mbeca mugekira rwimbo tondu andu uria mahinyiririkite ona bia cia gutangatho citiriki itire kuo icigekora rwimbo rega tukiga na ingĩ nyingĩ zabi unaigua hindi we tikwenda ni tondu ndamenya uria maundu mahana na ndina Ngai aria ogithine na Ngai ya kuruta wira wake koguo Zabio ningora ukwihoya ndiragwitikia tondu no nyere kuhoya bishop okiri munengere kanyamu gako tondu ni ona ukirora Zabio nawe nduri magute maku matikurie kwa indo ciakwa waku ni urutete ukaha bwana my brother megwe hedego kachita tene tondero ne nyina wa brani tari nake namwe ni muratagu megwe agitekiria joto via to iria ya Brian nigetha tuhote kurika atia kurikia kanitha Zabio no gutangatha tunoti kunyita ndio ndio amaguta negwo ndio gwa mkaini cio ciraria wena kawena ya muhadu timora umundo ya kwenda gwitwo MK ona murata ba mucio bahota kugura agitwo mucio ba kathoni nigetha tuone na MK Kwele no magari Mheshimiwa Moses Kuria ndolekera maiki no ndolekera ma ici tingita kathona maiki hano gwe Mheshimiwa Moses Kuria nene murata witu muno megwe na sofi kana matumire kaingira he Moses Kuria oguo na mawino ama etwo Friday awasi ya Brian na we ya Brian no hotorona nena nae hwaini leule Atrasini kikiriza zeroni Diaba Mere Matato Mana Matano Kiri magana matano Tawafu masabu Anatumia amegwena imegoro tariaria Rebi Teka kweli ya mwomwe Tatara mundu aletwa Friday Wetake Mheshimiwa tene
tondu ungikia mutire wiki ithatu ri utaicire maita matatu icio ri gatibia ndegai borai Moses Kuria na makoma githae na Sofika mumenye ura turacokia kuria na guku kana ti kuoya noito kiri magana matandatu ni kanitha wa Ngai muhurira iruhiro wega we mwathani urathime Moses Kuria ni aya na kiri magana matandatu haha mwathani na ni hwaini ahebete ugayemeni mweke Ngai urathime mwajua mundu wothe okire harambe reke tukere Moses Kuria wega biu kanitha witu tupie Moses Kuria makofi mazuri sana na dereva muthuri uyu ene pie waku etagwo Kimunage na Kimunage na wikiria 50,000 makori kwa mwezi na muthuri uyu bishop head okire kanitha-ini akiruta bia na akiwende kwa baba kanitha wa ndeka baba nyumba yake agikwira bishop baba wakira mwathani kigogona ukimuhoera aruta bia rutire Ngai akeri akimuhe nyumba akimwakira mucii na maundu mangi manene na meru kwa Moses dogo ya hinya neki exigi 50 kabisa mundu wothe okire na ndetetwo haha na ndarutite bia ciake moka thikiru mbia cia Moses Kuria tuhinge tuhero ni bishop tuyo kirathimo kia mwisho tuhero irio turie mundu wothe okire wikiria Moses Kuria mundu wothe okire no mundu wothe